Roni waku. Thegi muno na oranyamukire wega kuma nyumba-ini ya micemania ya Cultural Center guku ni gicigo-ini kiu mbunge kia Nyeri Town kuria mihango ya ungania wa maoni iguthiaga na mbere maoni ma kuhagura kana guthii na mbere na kuiga munini wa president gituro-ini Rigathi wa Gachagua. Mihango iri yambire gukorwo igitongio thigithigi nyingi rucini muthenya umuthi thutha wa muingi uria ugwikinyitie gukorwo ukiuga ati mihango ino ndigukorwo na waragania amu maundu maria kana maratathi maria makiri guku thiini wa kana maratathi maria makiri guku maria makurehetwo matihanaine mamwe ni ma photocopy na muingi ugakiuga ati matire na uma gukona waragania na mihango ino yothe na kwa hinda inini ni kuonganiria na aikari thiini wa kaunti ino ya Nyeri aria magwikinyitie ngiigwe woni wa wigie mucemanio wa muthenya wa umuthi na ohoro wigie ungania uyu wa maoni. Amari Twajito Francis Gatonye muikari wa Nyeri na niye ne o abere ne turakarite muno ni undu ore mujumbe wa guku Nyeri mundu gwitwo Dan Kani arokire guthi kuheana mbeca niguo tutikahote gukorwo tukihitukia motion uyu kana tukorwo tugithii na mbere exercise ino igithii wega arari utuku akihenia atumia akuru guku tauni akimahenagia ati ni mariheagwo mbeca na atumia ndigwa makihenagia ati ni mariheagwo mbeca o mwisho wa mweri ati masaine form icio arasainithagio utuku ri ono muthi tutire na mwihoko na public participation ni no umuthi tondu tutire ni andu igana asainithitie kugigakia utuku ri tutie ni andu igana marasainithitio utuku na wa mbere ithu ni turauga atiriri turi ta andu a Mount Kenya tugithura Rigathi wa Gachagua twathurite mari hamwe na mundu gwitwo Ruto koguo eko ni maguita ngima na ithu tuguita gitohero tondu wa mbere ithu haria turi tutirenda magayukanio tondu agikorwo ni marauga Rigathi wa Gachagua ni muici ri ona ithu ri ni tuyona kere gutie muici na mucuthaniriria. Thengio muno na ndahagu ndina muikari ungi na njira nguhi biu no nyende ukinjire hi woni waku ni uriku wigie maumire kana mutatara wa muthenya umuthi. Niele na ujugiri atiriri kama Rigathi anaenda waende wote na Gachagua hakuna mwenye atabaki kufa dereva kufa makanga. Thengio muno na huko ndina muikari ungi na njira nguhi biu no nyende wigwetane ritwa riaku na unjire kuria umite na hikana ranyita baru riendekithia riri ria gukorwo rikuhura munini wa president. Amari Twajitagwo Jude wa Bui na undu uyu ni turakaritie muno na nyumite gicigo gia Karati na Mathira na ni ndiraigua uru muno ngiona ni twageria kuhinyiririo kiroko giki kia umuthi tukiona abunge itu matuhinyiriirie kuria bunge na nginya ihinda rino marenda gutuhinyiriria koguo ithe turauga atiriri na njira nguhi kufa makanga kufa dereva. Thengio muno na huko ngogiania na muthuri wa muco nundu wa mahinda akinjire hihi woni waku ni uriku wigie mutatara wa muthenya wa umuthi wigie kuhagura kana wakungania maoni ma kuhagura munini wa president. Muthenya wa umuthi ni twarakarite muno ni undu wa maundu maria mareko na thiri gukaheanwo mbeca nigetha Gachagua ingatu ona Musa riria ari gitini kwa muthamaki ri atigire uthamaki akirwira andu ao Gachagua arakwa kurwira bururi wao na itura na utokuga atiriri big no najira nguhi biu nie njitagwo James Kicohi Waweru nie ngwenda kuga atiriri ni twarakara muno kiroko kio muthi twaroka tondu maratathi maria twakora tukuga ni maratathi mekwa marumaniriire undu umwe no twakora mena ruga ona itaramenyekana mandikitwo na maundu maingi mangi mena rangi wa blue mangi na miandikire yakwa ni tofauti no maundu mau mothe ri ni turamenya amwe ni MP aria mararegana na Rigathi no tugakiuga utina thina thiu tukorwo na Rigathi na Ngai witu no tumere mawe marahoirwo Mathira tondu ndirari kuo nginya MP ucio Mathira mahoya mayarahoirwo ndamuhoera tu mama ahonoke tondu ndikona ngithie ona ha narahoirwo maoru bio. Thengio ni undu wa mahinda ni ngukongeneria na aikari aingi thiini wa kaunti ino ya Nyeri makijire maoni mao megie mutata uyu na kuma guku kaunti ya Nyeri nyumba-ini ya micemania ya Cultural Center ni ngetwo Thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo Ephantus Macharia. Ega muno Thuri wa Mbogo na muhuri wa